Ruhonge rwa ugendi ni rumwe rwa ituge iria icangagĩra utonga wa bũrũri na njĩra nene o hamwe na gwaka mĩeke ya mawĩra. Na nĩguo tũtaũkwo ciĩgiĩ rũhonge rũrũ mwaka-inĩ ũyũ wa 2024 nĩ twaranĩirie na Minister wa ugendi Rebecca Miano. Nĩ waziri wa ugendi na nyamũ cia gĩthaka na twarora mwaka wa 2024 tondũ nĩ twahetwo target ya ageni aria twagĩrĩirwo nĩ gũkũria rĩ twahetwo milioni 2,400,000 no rĩu twarora ũrĩa kũrathiĩ ugendi nĩ ũkũrĩte turatanya atĩ tũkĩhinga mwaka December 31 mwaka ũyũ wothe nĩ tũgũkorwo tũkoretwo na agendi milioni 2,500,000 koguo nĩ kuonania ugendi nĩ ũrakũra no ugendi wakũra rĩ tugakorwo na mawĩra maingĩ tondũ arĩa maratungatĩra agendi ta mĩkawa andũ arĩa mena ngari cia gũtwara agendi thabarĩ ciao nĩ cirongerereka koguo tukona andũ aitũ nĩ marona mawĩra na mũno mbeũ njĩthĩ kana youth tondũ nĩ tuonete atĩ andũ arĩa othe marutaga wĩra wa ugendi mĩkawa aingĩ ao makiria ya 70% ni andũ arĩa ethĩ Kenya. Na bũrũri wa Kenya ũragĩa na magoti maigana atĩa kumana na ugendi? Hau tũkinyĩte rĩ warora twĩ hakuhĩ gũkinyia bilioni 400 mbeca iria iroka Kenya nĩ ũndũ wa ugendi. Koguo warora ũkona ugendi rĩ nĩ ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ mũnene Kenya na twagĩrĩirwo nĩ kũũnyitĩrĩra wega tondũ nĩ tũrona no ũkũrie bũrũri witũ na nĩ tũratanya atĩ ona mwaka ũyũ tũrathiĩ rĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo na maũndũ ma gũkũria ugendi. Kwĩ mabũrũri matoyo na kũrĩa cai umaga koguo twamatwara mĩgũnda-inĩ rĩ makeyonera ũrĩa cai na kahũa ũrĩa cirakũra na ona ngorwo ni sports andũ arĩa matengeraga nĩ Kenya nĩ yũĩkaine mũno nĩ ũndũ wa gũtengera thĩ ng'ima tukahotana macindano maingĩ koguo andũ aingĩ nĩ marenda kuona karĩ kĩĩ gĩkĩ Kenya ĩkoragwo nakĩo. Rĩu local tourism he kĩũndũ mũreka nĩguo kũ-entice Kenya kana kũgucĩrĩria Kenya onao macere tondũ kaingĩ tuonaga agendi kuma nja wa bũrũri gũkũ Kenya andũ nĩ maracera. Warora rĩ tene andũ metĩkĩtie atĩ ugendi rĩ no nginya andũ maume kũraihu moke na ndege nĩguo matuĩke agendi no rĩu nĩ tuonete makĩria kuma rĩrĩa kwagĩire na COVID kũndũ kũingĩ gũkĩhingwo na thĩ nyingĩ ikĩhingwo rĩ andũ nĩ monire harĩ ũndũ mangĩka magĩtugĩria ugendi wa kĩmũciĩ kana wa Kenya. Kĩndũ kĩngĩ andũ makoretwo makiuria nĩkĩ thogora wa kũingĩra national parks ũkoragwo goro ũguo kũrĩ Mũkenya ta gũthiĩ andũ nĩ makoretwo makiuga andũ aingĩ ona mara prefer ta gũthiĩ nja wa bũrũri handũ ha gũcera gũkũ atĩ wathi kũndũ ta wiki ĩmwe nĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũkũ locally. Na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ weka wega nĩ kũnjũria na reke kwanja twambĩrĩrie na rĩrĩ marĩhi ma kũingĩra national park marĩhi macio matirĩ macenjio mĩaka 15 mĩthiru na warora rĩ tarĩu kũingĩra Nairobi National Park mũndũ arĩhaga 400 na ciringi 30 rĩu nona icio ti mbeca nyingĩ no nĩ kũrĩ andũ arĩa makoretwo makiuga icio nĩ mbeca nyingĩ koguo ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kuonia andũ ũrĩa bei ĩhuana nĩguo mahote kwĩyonera biũ one biũ atĩ na no wona ũrĩa gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũrĩ nyamũ cia gĩthaka within the city tiga Kenya bũrũri wothe yani dunia yothe koguo na kũrĩha 400 rĩ marĩhi macio ti maigũrũ no rĩu warora mĩkawa rĩ na nĩ tũroria ene mĩkawa na arĩa angĩ maheanaga ona ngorwo nĩ transport magerie mũno gũkorwo nĩ marahe agendi a Kenya thogora iria mekũhota tondũ nĩ tũĩ bũrũri witũ nĩ tũĩ ũhoti witũ mahote gũkorwo makĩrora hau nĩguo a Kenya rĩ makienda gũthiĩ kũndũ gũcera rĩ to nginya maume mahaice ndege
mathie tondu kwi maundu maingi mega makwionera bururi makarehe mbeca icio bururi-ini witu tembea Kenya ri mubango ucio ni urathie wega ugathi angorwo ni mwena wa Nairobi ukamenya no uthie hana no uthie haria hangi angorwo ni mwena wa Mombasa angorwo ni Central kundu guothe no riu ri andu aria makoragwo na tembea Kenya ri ni andu aria marerutira ukona mundu aroka kuri ithu agatwira nie ni nyendete uhoro wa ugendi tu twaraniria ri tuona no ahote ri ukabangana na riu tugithi na mbere niki mubangire sector ino ya ugendi niguo gutigirira ati ni mwaguciriria agendi aingi kuma nja wa bururi na oho nginya nyanjara kana tandu ni marathi nginya na kuria Mount Kenya ni marathi nginya kuma tura-ini thiini kwionera uria kuhuana ni mubango uriku mwinaguo mibango itu ri ni gutigirira ati ni twagia na maundu maingi makiria maria megutuma andu mathie meyonere warora history ya Kenya ri andu aingi meciragia no nyamu na hihi Mombasa kuria iria-ini no twina maundu maingi toria tugire utamaduni migunda riu koguo turageria kubanga tuonie a Kenya angikorwo urathie mwena wa Mount Kenya ri circuit ya Mount Kenya niki na ki ungiona na taria mendete guthie kuhaica kirima kia Mount Kenya na area yo ri ni turathie na mbere na gwaka facility iria cingimakenia niguo na mathie ri makorwo makiiganira ango mundu ena bata kana maundu mangi ango ni mwena wa mahenya ri ni turanyitanira na mwena wa Rift Valley kuona uria onacio matengeraga ri uria mangituika nio marawakilisha bururi witu nio maraririria uhoro wa Kenya ningi ni turathie na mbere na ku make sure ango ni mikawa ri ni rakwengi na ria ikuo mikuru ri ni rathondekwo niguo ikorwo imiega andu maikare ni turanyitanira na andu aria angorwo ni andu a ngari tour operators andu a mikawa othe ri angorwo kuri undu tukwenda gwika ri tugakorwo tukinyitanira naguo uhoro wa security ni tui o mugendi akiuma kwao ekwenda kinya Kenya amenye gutiri ugwati angiona koguo hamwe na ministry ya interior ni turathie gwikirira hinya tourism police unit niguo ageni magiuka ri tukamera gutiri ugwati security yanyu ni njega koguo ni tureka maundu maingi tukurie ugendi biu andu aitu mone mawira biashara ithereme na niwe ugendi ugucagiriria maundu maingi ango ni urimi andu ni marenda irio angorwo ni ngari andu ni marenda guthie angorwo ona ni ndege no ciraingiha na tukithie kurikiriria ni mukoretwo na muhango wa mihango ya gutara nyamu na makiria thutha wa drought kana ngaragu iria yagumire bururi mihango yo ikinyete ha na thaici maundu mahuana atia nyanjara-ini he andu hakinyite ginya nyamu igatwaragirwo mai-ini uria kumire inyanjara ihuana atia ihinda-ini riri hindi kwari na ukame muingi muno na ukame ucio niguo wari uria muru biu miaka 40 miaka 40 mithiru thutha ucio ri tukigia na mbura nyingi muno ginya gukigia na mafuriko no riu kuma hindi yo ni gukoretwo gwikwega ni tukoretwo na mbura jiganiru itarathukia maundu maingi twina exercise ya gutara nyamu national census tondu riu twamenya nyamu iria twina cio ri ni tukuhota gukorwo na sheria na mibango iria irahota gwika ati namba icio yani based na namba iria twina cio na riu uria tukarikia mweri wa June mwaka wa 2025 tondu ni undu muritu tuhuthagira ndege tukahuthira maundu ma technology tiraithi gutara nyamu gutara andu ni raithi no gutara nyamu ni undu muritarito no haria tutarite ri ni turakena ni kuona ati nyamu ni nyongerereku
Koguo nĩ kuonania nĩ cirarĩa ikahũna na nĩ kuonania atĩ arĩa makoretwo poachers arĩa makoretwo hihi makiũraga nyamũ kana gũcigera ngero rĩ maũndũ macio nĩ manyihĩte. Thank you muno. Thank you. Na tugakiuga Kenya othe magĩe na thigũkũ njega na Ngai amarathime Christmas ĩno yothe na mahe mwaka mwerũ mwega wĩna afya njega na gĩkeno kĩingĩ na maũndũ mao mothe mathereme. Thank you muno. Kuongerera namba ya agendi nginyagia andu matanyihĩire milioni 2 guthondeka barabara iria irorete nyanjara-inĩ itiganĩte gutara nyamũ cia gĩthaka o hamwe na guthondekera andu ethĩ mĩeke ya mawĩra nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ministry ya ugendi ĩtanyĩte kũhingia mwaka-inĩ wa 2025 ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kuongerera magoti marĩa bũrũri woyaga kuma rũhonge-inĩ rwa ugendi. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũnyanjara rwa nyamũ rwa Nairobi mwena wa Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.